Niguo kugacĩrithia mathomo ma Kajiado ya rũgongo, arutwo a thukuru cia thirikari cia mũthingi 16 na cia sekondari 14 nĩ makũgunĩka na tabarĩra ya waki wa library, mũbango ũrĩa wĩkĩrĩtwo ritũ nĩ mũmbunge wa gũkũ Onesmus Gogoyo, ona arĩa mareka ũthuthuria wa maũndũ matiganĩte nĩ magũkorwo magĩteithĩka na tabarĩra ĩno. Library rĩ ĩteithagia arĩa me cukuru, ĩteithagia arĩa maracaria gĩthomo, mũndũ ũreka research, na nĩ gũteithia ciana cia cukuru cia primary na secondary, tondũ haha nĩho irĩrehagwo kũmateithĩrĩria kũmenya ũhoro wa mathomo makĩria na gũthondeka kĩndũ gĩtagwo reading culture, mende gũthoma. Kuona harĩa library ĩno ya mũingĩ ĩbangĩirwo gwakwo, nĩ haigĩtwo mawĩra ma indo cia mĩako, onjoria morĩtio mathengie indo ciao. Ikinya rĩa onjoria aya rĩa kweheria mawĩra mao hatarĩ na ũregani rĩgathĩrĩirio nĩ Francis Pere, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩkĩ thirikari-inĩ ya Kajiado, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ mĩgũnda ya mũingĩ ĩngĩrũmĩrĩrwo wega, tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere no ikinyanĩrio gũtarĩ na ũregani. Arĩa mararutagĩra wĩra haha kwendia mũthanga na kĩ twamonia handũ harĩa mangĩthamĩra na matirarĩ na ũpingamizi. In fact makena mũno nĩ kuona atĩ thirikari nĩ ĩrameciria. Nithuĩ twĩ ta thirikari ya kaunti no tũcokirie ngatho kwĩ mũmbunge witũ Bwana Ngogoyo, Gavana Odelenku na aikari othe a Ngong'u nĩ kuona atĩ mĩgũnda yothe ya mũingĩ nĩ ĩracoka kũrĩ andũ na ĩgatũmĩka na ũrĩa yagĩrĩirwo. Aikari nĩ matũgĩrĩtie rĩendekithia rĩa kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ĩno, makiuga ciana nyingĩ nĩ ikũgunĩka. Rĩu no tũkene mũno tondũ nĩ gũteithia ciana citũ, nĩ gũteithia athuri, nĩ gũteithia atumia. Manake ita advance masomo ya watoto wetu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.